Tio wa nirwo nwa ina wake andege akino horo wa kanise. Thank you muno nindu wa guthina mbere gwikarania na ithui. Niteingira ikereka ria mwisho ria tafaria ya inoro rucini muthenya wa umuthi na hiria tukoragwo na mugeni witu. Na muthenya wa kana tuko tukirora ugima witu wa mwiri. No umuthi turarora ndeto hingwenda tumenyite na njira nditu. Hediria mundu agia kana kana mutumia agia kana aciara kana agia na kana ni gukoragwo na maundu maingi muno meyumiragia mutumia ucio nionaga maundu maingi magaruruka muturire-ini wake makiria nginya mwiri wake na akaga mundu uramunyita guoko na akaigua hita ateaneirio undu ugatuma nginya ucungiririe muthuri kuigua ta atiganeirio ni muthuri wake kana ni mutumia wake maundu macio muthuri mutugo tukiaririria uria mutumia agirire gutorania thutha wa kugia mwana na mwiri yitagwo postpartum depression na tuna mugeni thini wa studio na ni mutarani na ni mutaramu ona ario akioneka ario munini ko hana atia kwega muno thengio muno ndakena muno ni undu wa gwitikira guka gukinya guku gwitu Esther ni wega muno uhoro waku Timoru ru Esther ri Esther no nako niku njitagwo Esther Kimani yes wito ni Nyeri na ni Naikuru kuria gikite ni Naikuru kuhikane Naikuru no guciarwo ni Nyeri Nyeri handu hetagwo atia hihi handu hetagwo Kairuthi aya no ru gacoka gakihika Dodori Naikuru karibu sana Esther na tugakena muno ndu wa gwitikira guka na makire twariririe ndereti ino ya riri hindiria kwagio kana kwa guoka kana rigi mundu ni rita ria mbere aragia kana mutumia agirire kumenya maundu mariku atanagia mwana na counseling ino ikagwo mutumia atanagia mwana na hindiria agia mwana na thutha wa kugia ri ni guteithagia na njira hana atia ni muteithagia tondu ni agukoro eharirie kaingi kwanza agikoro ni mwana wa mbere ri mundu ndamenyaga niki ugwiciria kana gaguka nduramenya mwana uyu ri ni agucenjia uria maundu mathiaga nyumba hugo no mwaka eharirie counseling ino ri iteithagia mundu eharirie na tugaga no mwaka nginya ona muthuriwe onake mathie hamwe magikwo counseling ino nigetha mutumia wona ntaracenjia ri ukamenya niki kiratuma acenjie akorwo maundu matirathie uria magirire ri ni kumenya haya hari handu hatari hega tondu ni wekire counseling no gikorwo muthuri ona doe ona mutumia agika maundu fani ri agwiciria no uyu niki no ndaramenya ati kumbe toko mutumia uyu ni murwaru kana hari kindu kirathie wrong na no makothi wone ndagitari nigetha ateithie atana kinya handu horu taru nyamura ito postpartum depression ni ndu kwaja tondu tumenya ni ndroni ri twarire ndari watiriri kuri nyamu nyingi atia gukuthi ni kuri nyingi muno postpartum depression ni ukaga mundu aciarari mutumia aciarari hari iria tucietaga hormones mwiri riu uri na nda hormones ici ikoragwo ci guteithia nigetha mwana akure maundu mothe mathie na mbere wega riu aciarari hormones iria igacenjia iria irari cia nda riu ciacenjia ri hakiri rimwe ni riu change ya hormones ri no itume hakiri icenjie riu wakarwo na depression ino tondu ningi tokorwo mwana ni ararira muno tokorwo wi wiki nyumba tugaga onakorwo mwi hamwe na mutumia uyu toko ndari na support mundu akumuteithia maundu ma nyumba toko ndarakoma riu hakiri kanoga cianoga ri nirio irehaga murimu ni murimu depression ino ni murimu tarure njiguaga ati mundu ni mararindwo na mundu na kanda ya ruga undu cio ni coka ukagia mutumia muno tondu riu aciara mwana ri ni kana kathumburaga mundu kambiriria kurira ri karira muthenya no tukuri mundu agiciria haya maisha makwa ngatindo ni wiki mutumia ucio nambiriria kugia hakiri ikamuthumbura riu ningi no agie postpartum depression na depression ino ri ni gwati uri kuigirehe kuri muturire wa mutumia uyu kaingi ri no eyurage hari aingi muno meyuragaga no aurage mwana ni tete story icio kaigwa mundu aroire kana aroraga no kauga heke ari shaitani ti shaitani arari murwaru kana no onake no atige mwana amutige na athie matigira nyina mwana na ni athie kana ningi riu ona kugera ngero ciana ingi ako wina ciana ingi ri ukona ndacienda
kana nĩarega kuongithia ndarenda maũndũ maingĩ na ningĩona hakiri no iroge rĩu umukore mathare koguo no mwaka mũndũ arorwo wega nĩgetha ndagakorwo na thĩna ũyũ ũthiĩ rĩu kũmũthumbũra rĩu wambagĩrĩria tũciĩtaga blues ambagĩrĩria hanini kona mũndũ ndarokĩra ndarethamba ndarenda kũrĩa kana ndarakoma ona wamwĩra thiĩ toro ndarakoma arafu ũngĩaga kũmenya atĩ rĩu maũndũ ti mega mũno rĩ kambĩrĩria kũigua ndarenda ũhoro wa mwana kana akauga nĩaraigua indo ikĩmwĩra mwana ũyũ ti wake indo ta icio rĩu ciagĩrĩria ũngĩaga kũmũtwara thibitarĩ hĩndĩ ĩyo nĩrĩo rĩu mathiaga rĩu gũgathũka rĩu tũgakinya postpartum psychosis ũgakorwo rĩu ta akiri nĩ irũgire nĩateire mbaũ tareke tukĩhoro wa ũhoro tondũ nĩ ũhoro mũritũ mũno agĩkorwo nginya nĩ gũcũngĩrĩria mũndũ kũrwara mũtumia hĩndĩ ĩrĩa agĩa o handa mwĩrĩ wake nĩ ũcenjagia mũno na nginya akona tongerera ũritũ aga esteem yake ĩgathiĩ thĩ na nginya otangĩmwĩra nĩ ahana wega ũndũ ũcio nĩ ũmũgiaga mũno mũno tondũ mũtumia nĩendaga kwĩrwo smart nĩ ahana wega nĩ ahana wega no rĩu ka weight nĩ kongerereka shape nĩacenjia ũngĩaga kũmwĩra nĩ sawa nĩ ngwendete ũrĩa ũrĩ nĩakwambĩrĩria kũgĩa na ka doubt kau arabu mwana oka rĩ nĩũndũ igakinya hau nĩũndũ wa iria tũrarĩ tũnini cikaneneha mũtumia ũyũ ũngĩaga kũmũrora wega rĩ na kũmũhe support ĩyo na kũmũdirikania atĩ nĩ ngwendete no hakorwo na thĩna angĩkorwo ndarakoma toko mwana nĩ aramũthumbũra mũno na ndarahota gũkoma kwaga gũkoma nĩ gũcangagĩra mũno postpartum depression rĩu no mwaka ũkamũteithia onakorwo nĩ nyina nĩkĩo tugaga reke mami wanyu agũcerere rĩmwe andũ marauga ndikwenda gũcererwo mami wa mũndũ nĩ mwega nĩagũkwĩra reke nyite mwana ũthiĩ ũkomakome angĩaga ningĩ kũgĩa support ĩrĩa ya angĩkorwo mwana ndahota kuongithia wega coka thibitarĩ magũthomithie maũndũ ta mau support ĩyo nĩkoragwo very very important nĩgetha mũtumia ũyũ rĩ athiĩ ahĩtũke section ĩyo ya mbere na nĩagũkorwo arĩ sawa he mathĩna makoraga atumia arĩa maragĩa mwana rita rĩa mbere na mathĩna magoka nĩ maingĩ mũno makĩria rĩngĩ mũndũ ũcio ndaramenya nginya ithe nũ kana ithe nĩorire kana ithe ndarĩ ho rĩngĩ wĩra nja maũndũ macio mũtumia ũyũ agĩrĩire gũtorania atĩa kana nĩ atĩa agĩrĩire gwĩka nĩgetha atoranie rĩu ũrĩ ndarĩ no mwaka ũbange ũrĩa maũndũ magathiĩ waciara akorwo wĩ wiki nyũmba nĩ gwetha maybe mũirĩtu wa wĩra ũrĩa ũgakũrugĩra agũteithie maũndũ ma nyũmba kana no wĩre nginya sister yaku kana mami wanyu kana mũndũ wanyu ũkatũikaranie nĩgetha ndaciara rĩ ngorwo na mũndũ ũngĩndeithia wĩra ũyũ wa mwana ningĩ no mwaka wĩciria angĩkorwo ũikaraga handũ haraihu na nduka rĩ make sure kwĩna irio nyũmba kwaga kũrĩa nyingĩ wangĩaga kũrĩa wega nĩ gũkorwo na thĩna tondũ nĩ ũrongithia nĩ ũralose thakame ĩrĩa waciara ũguo no mwaka ũrĩe wega ningĩ rĩu rĩ no mwaka wĩcirie mwana ũyũ agĩkũra rĩ no ũgatĩkĩra kĩa kaingĩ tugaga ũngĩaga kũbanga nĩrĩo maũndũ mathiaga ũru no koguo no mwaka ũbange tondũ ona gwatika mana nĩ emergency hena mĩeri kenda ya gwĩbanga exactly no mwaka ũbange ũrĩa maũndũ magathiĩ kaingĩ maũndũ maya mokaga mũndũ atabangĩte na kaingĩ mokaga kwanza ũngĩkorwo wĩna tũmahatha kana tũ triplets mũndũ ndeciragia wĩra ũcio nĩ mũingĩ mũno no wĩra wa mwana ona ũmwe nĩ mũingĩ mũno koguo akorwo wĩna erĩ no mwaka ũbange nĩ mahatha kana nĩ atatũ no ũkandeithia wĩra ũyũ arũme twĩha nĩ ndĩkĩrĩ mũthuri rĩu niĩ role yakwa ndĩ ta mũthuri hĩndĩ ĩno ya kĩũndũ gĩkĩ gĩothe rĩ ndĩha nĩ njagĩrĩire gũthiaga counseling ici ĩni no ũtware mũtumia waku clinic tondũ mwana ũyũ rĩ nĩ waku nĩ wake na nĩ waku koguo we no mwaka ũkorwo part and parcel ya process ino ya gũciara koguo ũthiĩ clinic nĩgetha ndagĩtarĩ uga kwĩna kĩndũ rĩ nĩ ũramenya ti kwĩrwo ũrerwo nĩ worerwo na clinic nyingĩ reke andũ thiri clinic nyingĩ Kenya ĩno ũngĩthiĩ na mũthuri ndũbangaga raini akũhĩtũkagia ta haha Pumwani ũngĩaga
Ungethi na muthuri waku kuri raini kinyete kuria ndukubanga raini koguo nona hari advantage haya government niguo mekete government hospitals ndukubanga raini yukuhituka na ihenya riu muthie umukaheo counseling yo ukerwo nigetha riu ukerwo uria mugeka mwana aciarwo ri onawe no onakorwo ndureka maundu maingiri no unyite mwana no mami ni ongithia mwana cieri ni ongithia mwana ni gakoma mwire atirire ke ngunyitirete tukiona TV haha ri giona inoro ri wendi ukoma komi kana wethi ria rimwe mundu ona ni akoragwo na time ndari araria ndari arethamba ndi withambe mutumia ucio akaigua wega kana thie kawoko haha uthi urore nguku ciaku na akagombe gaku wone uria maundu mari agicoka ri agukorwa ari refreshed no agikorwo we waumira mugunda we center mutumia ucio ni agukorwo na problem na athuri ni marakirwo makaigua atiriri ta gwaka mwana wendo wao turonituge mutumia wendo ria rendete naguo muthuri atanagia mwana wendo ucio ni urahana ta radio gathira niki gitumaga kwageo mwana ri muthuri akahana ta ateanirio kaingi ni undu ri uria tumia tuga wired dio uria tumbitwo mwana aciarwo ri tondu mwana gaka no mwaka gakuru ri Ngai agatuhe wendo wa kana muno na nikio counseling ene roka mbere tondu uri counseling ukwirwa atiriri no makoririkane hari mundu ungi to mwana no iteretwo ri wendo uyu ri ni gutuma ndiganirwo maundu mangi mothe no twina counseling tu ona tumeraga waheo mwana uririkane muthuri waku tondu tunini tu akorwo ni ramwikagirira irio ri mwikirire irio akorwo ni mwikiraga mai ma gwithamba ri ukira mwikirire mai ma gwithamba arafu tugaga no mwaka inywe takapu mukaririkana mwana uyu ni inyu akora koguo no mwaka mukehe time akorwo kana ni gakoma ri tono ni tukomaga kaingi ni tukomaga why that half an hour mwikare utikarie cia mwana muge mwana tutikwaria ciake tajira muthenya uhana atia ikiwikire yani mugacokanira riu hindi iyo ni kuona muthuri uyu ndukuigua uguo ni arona ni endetwo ni wa mucici koguo ona ithu atumia no mwaka twike effort iyo nigetha maundu maitu mathie na mbere kinya relationship yanyu ni kuri support iheagwo atumia hindira mage ciana ringi ndaheirwo counseling gutire na counseling no ni ajia kuigua kiundu maundu macio matiroka wega ni araigua ni agite hinya ni araigua ona iria ritirauma ni undu wa depression ni araigua nginya ta ngigera ngero mundu yagithie ku mundu acokaga kwi gynecologist kana kwi ndagitari uria haria thibitari ria waciarire na kaingi mundu ndamenyaga nikio turera ari ange maikaraga nake nie igia gwithamba ri ni nie ndi murwaru nguga ndikwenda gwithamba no aria mari hakuhi na ni ri nio makumenya uyu ri niki atarethamba na ndigire no mwaka riu ni andu acio maikaraga nawe nio magugutwara thibitari macoke haria waciarire mere ndagitari uyu ri kuri maundu areka matari ma kawaida ndagitari ni akumuhe dawa kuri dawa ciheagwo nigetha mundu acoke raini wega dawa icio ni iriku riu utarugu kwatia taru tuge ndirona ni wahengecirwo kana ni kundu ni gwathire uru uria wabangite tugo gwathire na ni ugia kana muthuri akora muthenya ucio wagia na maruta macio riu ungikora na depression iyo ri riu heagwo dawa ici igacokia meciria wega riu ukambiriria gwiciria uria kwagirire hidia kwino under normal circumstances ndia gwe maundu othe maigana ni ire gutai na undu muru ri kwagire kana kwagire mucio agire ko hana ate kana goka no mwaka mundu amenye ni gugucenjia mwana ri matikomaga adogo maugaga sleep like a baby utire kindu takiu twana tukomaga mathaa meri matatu agokira tondu atane kami koguo nakangionga ri gatingeikara gatingikoma tawe mathaa mugwanja no koguo no mwakoke koguo no mwaka umenye mwana ni agukira no mwaka umenye mwana uyu ni akurira no mwaka umenye irio mutararugaga no mwaka muruge tondu muciari uyu no mwaka arie wega koguo ni mukuruga mo koguo wira ri ni kwingirira
ni waingiha maundu ta macio ona mahuthira mabesha ni ukugura diaper ugure maundu maingi ni mathiaga magakorwo mari different mundu agiye gwika atia riu ni atia maundu mangi mari ku mundu angika ukihariria kugia mwana wagia mwana na thutha kugia mwana koguo gita ria mbere thie clinic wega tondu clinic nyingi ni heanaga counseling uria guguthii na mbere banga besha ciaku nigetha umenye atiriri uria kurathiaga ri uguo turariaga nyama muthenya ri anga tukuria maita meri nigetha tubesha tuturi tugateithia haria mwana oka etha mundu wa guteithia akorwo ni mami wanyu o mundu uria ukuhota aguteithie alafu ningiri no mwaka umenye urie wega nigetha mwiri ukarest na ukome mwana waku akoma tuwa karokira mathaa matatu athi gakoma ri onawe thie kome na ithwe andu aria tuikaraga kuu ri we akorwo we mugeni uria uguka kurugirwo ri tia guthi gucerera muciaire tondu wathie kumucerera handu akome ni okire akurugire na mwajie kwaria wiki ati we woka gucera no arehe mathina tondu watuma mutimio ndagakome wathi gucerera muciaire ndio murugire mwire ehe ndoka riri guteithie tio kete mukari story atina no were ngira atengera liko kumugira haya thegio muno umuthi turaririria uhoro wa nyamu itagwo postpartum depression mane mathina maria mokaga thutha wa andu kugia kana mutumia kugia mwana na ni wakigwa kuri maundu maingi muno mukarigi mutumia akaigwa agito hinya agakorwo na maundu maingi muno maramugia he maundu maingi muno ageragira meciri ni make makiria gucenjia kwa mwiri wake ukorwo ringi ni aratatiganirio ni muthuri kana andu aria mamwendete na maundu macio mothe no nginya ateithiririo na ni jowe mutumia hari ori ni uraigwa hi uhoro ni urakuhutia na njira mwe kana eri ingi ukona kiuria kana woni namba kwa SMS ni 22488 reke twaranirie reke tugerie guteithania nigetha teithia mutumia uyu muciaire nigetha onake aigwe ni araigwa anyititwo guoko ndagakirekererio fara ni horo murito ti horo muhuthu mutumia gwitikira gukuanda na agetikira kuohoka na akagia mwana na akarera ni wira murito muno ni mundu agire ukorwo akiugiririo na akerwo niekite wega mutuke haha mundu cio kana andu ayeri ri muthuri na mutumia ri majia gwikarania ni kwagia mwana ni kwagia mundu wa wira ni uhoro ni wacenjia maundu maingi ni macenjia ni tugwikarania atia riu hindi ino riu no mwaka korwo na communication kondo communication kwaraniria no mwaka ni kumuteithia muthuri onawe waigua ndiraigua tindina space era mutumia waku mutumia wa waigua muthuri uri da kuri handu atandwara wega no mwaka mwaranirie communication ni guteithia relationship yanyu muno tondu mwaga kwaraniria mundu nikio kaingi uiguaga andu magia ciana nitamathiaga nitagutigana kuraihaniriria na mendu themo no ni maraihaniriria ni undu riu mutiranari muthuri ri ona ndui story cia mwana kuri rimwe mundu arehaga mwana muthuri athie mucie akora mwana ni murwaru oya mwana arehe clinic kana arehe thibitari arehe thibitari ri wamuria mwana uyu ri ni wa mweri igana akurora ona doi ndaririkana akabereria go count aga mwana uyu areaga ki doi tondu muthuri uyu ri ndari na involvement ya mwana uyu koguo twika involved menya maundu ma mwana waku tondu ni mwana waku ta mutumia na no mwaka communication no mwaka kule shock andu magiaga atumia magiaga mathi kugia mwana ri makire itaria mbere niki kimamakagia riu ri kaingi ni kwaga preparation tutikoragwo na education guku muno uria thaisho cia kuheo mwana ni hari ruo ni hari maundu maingi mathiaga na mbere hau labor mundu atakaragwo eharirie ni gukorwo na shock wathi ukerwo reke ngurore na ukarigo adoraku indo maundu tamacio werwo ruta nguo ukarigo dire daruta nguo na ikikwena andu angi da ukerwo riu ruo rwa mwana irukoragwo na niruo ni shock no mundu agikorwo ona riu turauga no mwaka mundu agi support hindi yo ya kuheo mwana kaingi atumia kiria mafataraga hindi yo ni support tondu waheo support ruo rwokari waigwa haha mugongo ni waturari ndakuhura mugongo ucio ruo
ukapunguza mutumia aiguaga ari wiki muno agithii guciara na hau hatire support ningito okorwo ureta mundu ndaroka guguteithia koguo kaba ukorwo na support yo nigio turauga male involvement tondu muthuri ri angihota gukorwo nawe akorwo thiko ici tugaga ungienda guciara na ihenya ri no makorwo game uthie ugatembea ti gukoma wakoma ri gutinda hau na ruo rwaku warugama ri hari uria itago gravity guhetate oguo gravity ni teithagia mwana aikuruke na ihenya oguo angiko handu ha guciara after 10 hours guciara after mathaa matano kaingĩ nikio tugaga ndaikarire kumbe wari toro tondu wakoma ri mwana dara push on gravity koguo agithii woku kuu ri mwinake kamunyita guoko kamutwara muthuri mathina mutumia na matano ona korwo ti muthuri thie na mami wanyu kana sister yaku nige ugie na support niki wagia support jega during labor hidio ya guciara mwana kaingĩ mundu ndakorwo na depression after depression no yambiririe hidio ya kuheo mwana angikorwo urakoretwo na hinda riritu muno kuri andu maciaraga kana gagakua ni magiaga depression kaingĩ muno riu cio yakadaga atia riu endaga uria kumanage kana kaugakua Kenya guku ri nitukoragwo na habit kana gakua ri tundakuhitha ona mutumia nyakoragwo na sense ona korwo ndana menya niki kirathi ukamuhithira mwana ucio no tugaga kureka mutumia uyu wa heal ndukathi kuhitha mwana mwirekana gakene riu tugaga tariu hinde ona mwana ucio aciarwo na ni mukuo oya shul githu tutikoragwo na shul kohe wega ona muria ni urakuite shuka kohe kana kau wega halafu umurehere umwire atiriri mami isore muno nungira mwana waku kuhoro mwire indo iria urendaga akorwo urendaga kuri agatuika ndagitari mwire ona korwo riu hindi yo ri nirio kuhona kwambagiriria riu mutumia ri aikara ona korwo arenda gutikwa na kana kau ni gake reke take time kaingĩ rĩu mahithaga magathi ona etia mwĩrĩ wa mwana ri kerwo gutiri riu hindi yo nikio mutumia uyu kironda kiu no giture miaka yake yothe na no kirehe depression yo depression riu ikumuthumbura yaka mingi no wenda hone kohe wega na rimwe ona umuthie ni kwendaga fisha oya kafisha riu weheria mwĩrĩ after that ri mutumia ucio acokaga agathie na ni akuhona wega haya kuri andu makoragwo manyitetwo kia hinya na akagĩa mwana riu aragererwo mathina maya mũndũ ũcio nake mumuteithagia atia riu ucio ri o arina nda yendaga counseling na niendaga umuhe options umwire ri riu ri kana gaka ri wagia nda ino ri ti fault ya kana kau na ngikorwo ugiciria head ndukahota kukarora na wendo wa mwana tondu ni ukarikanaga wina options no ugekire adoption no ukahe thirikari igekire ka adopto ni mudungi kana korwo ni urona ni sawa ni kana gaku no ukarere koguo wamuhe options icio ri o arenda o tene riu ona agikuwa mwana ucio ri ni areciria agithii guciara ri ni aramenya uria arenda gwika nigetha ri mwana uyu nake ndagatuike riu niwe ugathumbuka tondu mami wao ndamwendete na turathie wega turatukirora nginya ciririro kana njira ya SMS tondu uhoro ni uhoro enda andu mateithio na mamenye netia kurathie na mbere taruhe mundu raiga atiriri ni njitagwo Kimani kuma kundu gwitagwo Eldoret na ndagire kana na riu kena miaka 3 gatigire kuga kena mieri 3 ndacoka thukuru riu ndina thina ya nyondo imwe tondu ina ruo na niratura muno ingika atia Esther Daivia riu ana mathina maroka thutha wa na nikio turera atumia makongithie ungihota ri ungithie mwana tondu dax icio cia nyondo ri cingiaga kurutwo iria ri no cirehe thina later no riu ngumwira ndekiathie thibitari arorwo tondu toko ni infection tokorwo hari duct ya blockire kamuberethi ka blockire na no mwaka kan block koguo ndekiathie thibitari arorwo ndagaikare muno tondu ruo ti normal
yathie nigetha ndakakorwo na thina baadaye rete marika SMS nijitagwo an kuma Githogoro ni ndinanda na muthuri wakwa niorire na ndireciria kwiruta muoyo ndeithia tafadhali Nugu kwera atiriri kuri mundu kwendete ona korwo ni athire ri na akiura ri kuri mundu ungi kwendete wina mami wanyu kana wina andu anyu etha mundu uria ukwariria tondu kwaria ni guteithagia muno nigetha hote gugu support niethe mundu uria wa karibu amuteithie no athie kanitha nigukoragwo na counseling ku kanitha no athie nginya thibitari nigukoragwo na counselors ona thibitari hari andu mathia clinic kaingi andu matimenyaga no nigukoragwo na counselors ogwo athie thibitari ri ariria mundu nigetha mahote kuguteithia kuri andu mathia makohanda na njira ya riri tuwe ni murutwo ni student agacoka kamenya ni ahitirie na ndu ucio renda aririkanage murutwo ucio ateithikaga atia Riu no mwaka eohere kuyohera tondu ungia kuyohera riu ugakua mehia kendemete mehia macio o uria guthie na mbere ugu weyohere ninge wethe counselors mariko aingi muno makanitha thibitari nigetha waririe mundu kwaria ri ndio mundu ambagiriria kuhona nigetha uhone undu ucio ukume nigetha uhote kurera kana kau wega iri tumatumia barute mathire mathungu hari ciana no ringi ni muthuri araruma hana thoguo we hana ni depression ni sign ya depression the sign ni kwambiriria kwa depression niyo koguo tondu urona mwana uyu agakuririkania baba wao na no mwakuririkane kana gaka ni innocent gaka ri gatia hoire ati ukarehe guku niko gokire gagikukora koguo ri twarira thina uria hari mundu ucio urakarire tikana gaka haya njitagwo Masi handikita na Githungu nilipata mtoto 6 months my husband mistreated me a lot ni anyariraga muno ngituika depressed nginya hakuhe dada kuiuraga after mieri iri ya guciara ri nitwatiganire na gicoka akioya mwana ucio ya mieri iri kuma kuri nie riu ndatigwita na mwana tamaka oire kana kagwika mieri iri akindiga riu ni njitagwo Masi ndeithia ndugukira Masi constitution ya Kenya ri yugite mwana ni wa nyina na ithe koguo rights ciakuta tamami wa mwana ucio ri icio ete kwira thie no thie kwi borithi no thie rihe report kana igotiria ciana nigetha uheo rights cia mwana waku na kaingi Kenya ri angiko muciari wa mutumia ndari na thina kwanza mwana munini kaingi family court ikuhe mami wao mwana koguo thie wethe uteithio kuri andu acio ngucianga mwana takinyi miaka 10 agani agwo nyina iko nyine na thina unless nyina ari na thina ri no angikorwo nduri na thina ri please thie wethe uteithio hai ruha ni hodenda wariririe muthuri wakwa augire ati ni ndathukia shape akiura ndaciara riuka agicoka akindiga na wiki imwe riu ni hindi aracokire kuha muhera mwanene mieri 3 it is painful tell the men to be responsible tondu ri mwana uyu ndakua ni wao shape eno yathuka niki ndu wa mwana tiguo na kana gaka ri ni miri itu no mwaka ecenjie no mwaka nigetha hote ukua mwana koguo cio ri umwira thuri matuike responsible mamenye mundu ni acenjagia na makorwo patient na watumia ri tondu muthuri wako wamenya muthuri waku ni endaga ga shape ri mwire atiriri itikaga 9 months no mwaka ningi uhe mwaka umwe nigetha joke haria ndari ndugauge wiki igiri ndiukorwo njokete hau aca thank you haya muthiri wakwa yani thoma njitagwo nidirogithia na ndigwa ndina mwiri wakwa uri munini muno nginya ndirigwa ngarigwo gwikatia nikingika nigetha mwiri wakwa kinenehe na raigo horo wa nyondo nyondo ri size ya nyondo ndikoragwo na thina
ona wina nyondo nini iria no rikorwo ri sawa sawa kwi mwana ongithia mwana waku riri enda kuongithia na ni gukorwo na iria ria kuigana ni hindio nirio riteithagia iria riuke ti size ya nyondo tondu maumbile ni different ginarega ndekwenda kugweta ritwa riake but I'm very stressed da twike stressed angikorwo mwana wake ni arongerera kilo wega ni karonga na gakahuna hatiri na thina to mwaka nyondo cinenehe haya ruri he mundu raiga ati no horo wa guciara na horo wa gukorwo mutumia kenda kugia mwana ri ni horo korwo hutie mutumia na njira nene muno turu yaraiga weri acio na marakimaka nda cio itari na uterus ya kaiga triri ndeithia ria mundu agieka nigetha no ataru angithie kundu ta kuheana gotwana no eka na adopt again no guthie kwi adoption kuri na different organization cidilaga na adoption wadi ukeyandikithia hari andu maguka nyumba magwike ka interview marore uria muikaraga no muhote kurera mwana maundu tamacio ona tikorogwa ati tomwako korwo na mbeca nyingi aca eu mona ati family o sawa ri ni magwikira system ini kana kaumira ugoka ugakamenya no kaheo kana ugo no athie adoption kuri nyingi muno Kenya ona githie mtandao ni ako Google adoption agencies ya kuona ni iriku iriho na no mamuteithie atumia ni maranegana muno ndu wa thuru ria mama aragiria hirira mena nda na makiria kana na magia mwana no gakwira mwana ucio ndahana tare wakwa meri teno ni thukagia mutumia muno tondu mutumia uyu ri ni aramenya kana gaka ni gaku riu wari uguo ri ni muheaga confidence yo igathira na ni maundu tamacio ni mo marehagira mutumia uyu thina tondu akuga ndaciara mwana ni waku no rauga ti waku koguo ri no mwaka hakorwo na trust na communication niyo turauga kwaraniria nigetha maundu maya ri mukaria muthuri ukauria muthuri niki waugo ugu ona we ndugakire uria niki waugo ugu niki tajira nigetha tu hote ku understand nikiwa uguo nawe muthuri ri mwire niki ureciria uguo na ri mutumia ekumuvona ati akuma tondu ngi no akene muthuri aratinda akimira omunya taru araiga ati ndina nda ya muthuri wakwa no ndagire kana ka mbere akiuga ati tigake ndiregwa uru muno nona ena nda yake ri no ire ya mbere no igwa ni amuri ati kana kauti gake undu cio ni matura muno mutumia ni akairia kwira muthuri araiga uguo nikena muthuri ndaracoke kana no aratinda akimira uguo mutumia ekumuvona ati kana ego je gukinyukia makinya mariko makugeria undu cio umethini Eure, agikora da understand. Diko icio na kwina DNA. Na ciakuo, tani uguthio no rehe. Ona no ire muthuri waku agikora ndura trust uria ndirauga ri. Tigethe mbeca. Tuthie technology kiriho. Mwana uyu ri twiko DNA. Menye kana ni waku kana ti wako. Nigetha riu mututhie. No ningi mutumia uyu ri no mwaka athie na mbere agatinda akiuria muthuri wake niki uratinda ukiugo tondu maundu macio ni mathumburaga mutumia muno kwanza athuri mungiari uguo no mwaka ukorwo ucua uria urauga tondu ni ta utumaga mutumia waku na thiini haya ta jiretiriri mutumia age mwana aigua shape yake ni acenjia ri undu cio ni mugiaga muno nginya kimeciria ni agirire gwika mazoezi na agirire gwika thutha kaida nate riu ri ona waciara uguo no wike mazoezi yani taguthie gutembea hanini akorwo no maundu tamacio no ndugeke exercise nene muno tondu ni tomaga iria riure no warikia kuongithia ta mieri 6 ri riu no wike exercise ria mo no kaige ona weka exercise kaige tekaga ta mwaka umwe ningi ri ukarora kiria uraria tuga nda mwana ikoragwo iri nindi muno no turiaga irio cia andu atatu nikio ningi riu ukaneneha muno koguo no mwaka ona waciara yes ria wega no ndukarie muno ria balance diet wega no ningi ndukarie muno getha ndukanenehe muno
Haya, I'm 2 months pregnant and still breastfeeding my 1.5-year-old. No hena thina hau? Asha. Hatire na thina. As long as deo ni rathi na mbere, hatire ndire na thina, ni rathi na mbere wega, ni sawa, no wongithie, nginya ta mieri 6 ya deo. No ungiambiriria kuigua ruo rwa mwana kana hari na bleeding, you no utige. No angiko hatire na thina ngiri, weria wega, unywe wega, na no uthie na mbere na kungithia. Hemurajira nenda go support ngo waigo horo wa riri. Uhoro wa gucerera mutumia muciiri na kwaja arauga atiriri let the man be, let the new man be. Mundu agiye gucererwa atia agia mwana mucerere ta mieri iri yathira eke a relax agiko kwanza agiko we ni mugeni uria ukaga utakuhiriria muno riu na ageni aria marathiri ni makoro marathi guteithia marathi bibi kukurugira kukurorera mwana indo ta icio no agiko we ni mugeni wa guko utwike entertained kaba ukite ta mieri iri yathiro hindi o mundu ni akoragwa acokete riu ari na hinya riu ona no akurugire na ndari na thina haya ni maundu maingi muno marikuo na mokaga riria mundu agia mwana na hindia na riu ho ni horo wa athuri riu athuri aya ni kigitumaga maigweta mararekererio muno konaga ona wanjira ati ni tondu ni kwina mwana ni tondu kwina kiri muthiri akaigua anga haha ndironeka ta ndi handu ningieka ateru ndi muthuri jethe nyume Asha aria na mutumia wako na ningi njiraga atumia atiriri waciara ri angikorwo uraciarire kawaida ndunathinjwo mweri na nuthu wathira ri coka bedroom wega nigetha muthuri uyu ri ndakaigwe tatigiriirwo ona korwo uraciarirwo na guthinjwo thie kwi ndagitari waku muheo family planning coka bedroom wega nigetha muthuri uyu ri ndakaigwe kingi ona ithu atumia tutikoragwo turiega muno mundu ona mieri 6 mwana hari hakuhi mwaka ndurenda kuhutio gukorwo na thina uguo maundu ta macio nake muthuri ri mutumia nake ni endaga kuigua tari mwega riu angikorwo mbere irokaga na kamahua kanini kamurehere kana ni uraguraga ona kanyama karehe riu ndure wagura ona kenda kuigua ndati dange ona ke ni adiganiro coka gwika maundu maria wekaga ukenda atwike mutumia waku na ni ukuona maundu ni maukorwo mari sawa uhoro wa athuri aria matari responsible makiria ni kwagia mbeca ingĩ irendekana mutumia ni arenda mbeca cia mwana na ni araona tari guthaithana araraigana agitia mbeca hau na wathiaga tondu andu manu ndigwa mararehe depression riu muthuri ri no makamenye responsibility they both ni yaku na ni ya mutumia uyu mwana uyu ni waku na angikorwo ni we ukoragwo na mbeca ri no makomenye riu responsibility yaku ni aingiha na urere mwana uyu ukimenyaga niwe ugatwika niwe tondu ariri kuria tumia matandikitwo wira atumia cio ni kwithukumira thukumagira no kahinda gaka athi kugira mwana no nginya atige wira tondu keta gwithie wira na ngana arore mwana ukamire muthuri hindio ni arenda kugwisa mutumia na kumuonia nini ni njugaga na nini mwene mbeca hau ndukerithia athuri acio riu athuri aya ngumera atiriri riu no mwaka maririkane mutumia uyu aga guthie wira tondu wa mwana waku na mwana uyu waku ri no mwaka anywe no mwaka arie no mwaka nyina arie wega koguo we coka chini kidogo urute mbeca iria wagiriire kuruta nigetha mwana waku gukorwo na peace mucii haya hemu draiga atiriri ndina mwana mieri kenda na iyo ni ya udagitari haya raiga kuma manini arori horo wa mwana akura ringi akona mwana tarakura ria gutagirire mathina manu magia muciari ni mathiaga muno akona kana ringi gatirakura ria kagirire no kaingire tuga mwana uri na thina ri kwambiriria uteithio tene nigo guteithagia mwana koguo thie kwi ndagitari nigetha marore thina ni uriku nigetha mwana uyu ateithi uria mwana akura thina ni unenehaga koguo wateithia kana kari kanini koguo we uga okay ni kurathumbura no nikitu gwika nigetha mwana uyu ateithike nigetha akure wega Paris kuma mubadharori atiriri kwajiria wika exercise dari kia de wa CS miaka after kaida kaigana atia
mieri eri najue ka exercise itare very heavy no after 6 months do no weke ya heavy kuna maundu maingi muno ndona niona ndiro ya tendereti no ni ndereti irahutia andu na njira nene uguo riu ni kuri kiama ni kana ni kuri maundu atumia mangithie ni kuri andu atumia mangithie ni araigwa riu na depression kana araigwa riu ni akinyita mwisho ni kwangithie na ni kwangite angiona uteithio kaige clinics nyingi iria ithiraga na atumia aguciara ni gukoragwo na iria tucietaga support groups ona wathie tu government hospitals ni ukuona rimwe waciara kuri haria maciara makoragwo maikaraga hamwe atumia ithwe ni ndagitari waku ndakwariria ri menye thina waku haiya ndiona ni ndiragerera uguo support groups koguo tathiko ici ni kuri nyingi ona WhatsApp kana maundu maingi koguo thie hakuhi nao ni guteithio thibitari especially hau ni gukoragwo na ni gukoragwo na uteithio ni kuri horo wa andu amatigagirwo twana tunini muciria na wira-ini kana na gicaria mutu wake hwaini ari ona guoyo horo wa mwana tondu atigire mwana na mindi maundu mau ni magiaga mutumia muno no njiraga atumia atiriri oya ndaciara mwana ri nyendaga nie ni ndikarore karora muthenya uria ndirathie wira ri hindi yo nirio ndirahe mwana uyu muiretu uyu wa wira riu hindi yo mwana ucio aguthumbura mundu ucio tondu ndoi muiretu uyu wa wira we waciara ri wainuka ri iraga muiretu oya mwana njuka mucenjie napi katware haria goteriwa mwana akambiriria kumenyera muiretu uyu ndugaikare na mwana nigiri uri uracoka wira irora mwana ucio ni agumuthumbura muno mwana endaga guikara na mundu amenyerete koguo waciara meidi waku kana mundu uri okurora mwana waku make sure ona mwambiririo uguo ukamuheaga mwana we wa gucoka wira utige mwana na mundu ungi uguthiraga atia riu ni undu ni uramenya mundu uyu ri ndamenyerete mwana uyu koguo nduri na confidence ati maundu mathie uru ri ni magukorwo ningi no mwakothomithie meidi uyu niki urenda mwana uyu ri aheagwo iria atia muthomithie kaige tu asiumaga ati ni moi wewe matioi muthomithie uria urenda muiretu uyu arore mwana waku no ukorwo nginya na gathimu ukahura mucii ukamoria urathie atia mwana areka atia kaige ona kuri na iria twicietaga first aid no utware muiretu uyu thibitari nyingi ni koragwo thiko ici ni mari na kothi cia maids cia kumothomithia maundu ma first aid mwana itwo nikiagwika riu undu ucio ningi ni preparation uria ukuhariria ni gukorwo na peace watiga mwana waku ni kwenda cigo cia mbico tugitiri ha nderetino ya muthenya wa muthenya ya kindu gitagwo postpartum depression ni maundu mariko twagirire kumenya na ni muhuhu uriko twagirire kwihoga naguo needs ciege uhoro wa depression ino postpartum depression wana mutumia waku kana mundu wanyu akiaga gwithamba ndarenda kuria ndarenda uhoro wa mwana kana ndaretikira mundu ngianyite mwana ucio yani no we wiki hari na thina ni mutware thibitari nigetha heo dawa maundu matanathuka atanaguruka riu wega fiu haya ni mihuhu iri kuingi kuo ni kwani mihuhu needs ati maundu maingi ta we ni waheo kahi we nduga mwana ucio akonga ndangihuna riu tondu no waheo kahiri ukaga confidence riu ukambiriria nginya kuigwa ndingikorwo tari ucio uga nyondo nyingi ciake ni nini ni uria arerwo ni andu arerwo we wina nyondo ni ndungikorwo na iria koguo meet ta icio ri ni tumaga mutumia age confidence indo ta kugate kwanyu andu ni magurukaga koguo ona mbiriria ku act funny ri makeciria no uria andu anyu magurukaga ni station ri ni tumaga ukorwo na thina haya thank you muno nindu waria wagitariria wega na twakena muno Esther nindu wana wagwitikira guka uhoro wa mundu guka na tukariria maundu ta maya na ni maundu marahutia andu ni uhoro mwega muno na ni uhoro kwenda kurorwo na njira nene tondu aciringi ni maraoraga na ona ingi menjera thaa ici mena twana thutha wa kuraga mwana kana kuraga muthuriwe no watuirio ndu cio raimana na uhoro cio wa depression yo kana thutha wa mundu kukiria mwana twese ni takuguruka
exactly ugeciria ni ta kuguruka no ungimenya signs ri nigetha utware mundu uyu thibitari tene ri ya kuhota guteithio na twike sawa no murimu ta malaria haya tata bere tukuiga andu aya mokaga acia andu aria tutarinie nao tukumaiga hahindi ya guka mwana turumenya kwina meidi ni kwagia ona ni ndu wa mathabu mbeca ni ciongererekaga maundu ni maingihaga niguo kandu ngimaroka gutinda magicera kuo muthenya andu aitu ni mariho na riu ndina nie na muthuri wakwa na mwana na ringiona kanyumba ni kanini tutio turera ageni ri angikorwo to mwaka uthie ri akorwo kanyumba ni kanini ri no wende ni uguka na inuke atige aruga athambia nguo ainuke nigetha ri bado mukorwo na space area yanyu koguo wifange agenia moka ri wewe mugeni guakaria ugathie uguo ikaga shopping kanini nigetha uteithia andu aya oka gucerera nyamu cio mwita baby shower ri stegia mwiritu nake tondu ni before oru wa baby shower cia gukuri kaingĩ mokaga makaria magathie gutiri kindu mateithia no baby shower njega ni guteithia mutumia uyu kumenya niki githiaga na mbere tondu kwagirire atumia aria magite ciana ri riu maka advice uyu utagite nigetha amenye kuri maundu mathiaga na mbere niki gigathie na mbere nigetha akorwe ehariirie thank you muno ntwakena ndakena muno na makiria nie ni ndacokia ngatho ndu wa gukana twageriria kwaririria ndereti ya muthenya wa muthi ucio ni mugeni witu muthenya wa muthi etagwo Esther Kimani tukuroraga uhoro wa nyamu etagwo postpartum depression ni depression ile yukaga thutha wa mutumia guciara na ihutagia andu othe aria makuhiriirie mutumia uyu muthuri wake mwana wake ona andu aria marioka gucerera mutumia ucio nawe mwenyewe kiumbe mathina maria ageragira maundu macio mothe ni mutukwaragiria muthenya wa umuthi na ni ndehoka ni wathoma na no watika wa kugunika rigo gutiga na mwini witu muthenya wa umuthi mwini witu muthenya wa umuthi tagwo Muthoni Kanise no gutuniga tukirikiriria no ngwire ngwendere muthenya mwega umuthi na tafarire tutigaritie uko kwa Inoro TV ndagenda cumania muthenya wa rucio ndukorie kamwe waka ngethekari kwathire athire okiwira tugacokanira nake muthenya wa rucio rucini ngaienda na utithie wega na ngai wa moyo kurathime na kwararanirie mihaka.